Yo, there's a boy. Niki tungikuwa tugitania nawe ndujokerie gutire kiu gigituma ugage ati ni nguthuire ri ndirakumena nyende githaiga uyu etue ndiroria ndungihota Karuga nikio gituma nyingira live ino na nie ndingagira live cia cha icio no ndaingira ngwire atiriri mathina maku matingithirira haha hari githaiga uyu mathina maku we ni uyi na hindi ria andu othe matagakorwo mariho nie ndigatiga gukorwo ndi your brother ni urajigua utiga guthikiriria mundu uragutara uru umenye nyumba na rika itiuma naguo my brother. You are still my brother. Na nie ndingiaga gukwira uguo na nikio ndoka haha ngwire. Ona warikia kurenga live ino ucoke uthio hingure okou uingire nyumba ukome wina thayo no maundu ma mucene muingi guku magutindaga ugithukiria andu aria ngiritwa tigana na mukaruga ni uranyita nie na thina wakwa ti ucio thina waku ni uriku thina wakwa uma riri na tonu wanjira nyume nyumba yaku ri riu ndi ndirakienda andu ingĩ tithikanye wĩra na karuga ndakurira thimu ndukioyaga mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Membe TV ngwiraga haha naho mucie wigue wi mucie ngetomoro wa Kimani riu ni cai rurakienderea mwena uria wa TikTok haria brother ya Karangu Muraya aragithire haria na gukimwandika reke tukiuge uguo yarakiugire ndakimuteithagia na kuria arakirote ni arakirume nyumba ya Karangu akimunengerire no riu Karangu akimuhota akimuria atiriri kuma mwaka wa 2020 ni uragitio ciringi ona 100 irigie nyumba iria agagikana akiuga dimadi ndakiriha Karangu akimuria arakicoka yende atia ni ngwiciria o family kiagaga mundu to uyu iro yakienda akinengerwo kindu acokeio aikio kanua atanukirwo hamwe akimererio ni ndumiriri iria iragitamba muno mwena uria wa mitandao-ini turona maoni ma andu ni maingi wega turauga Tajimi akauga atiriri the one who advised Karuga ati atafute help TikTok alikosea sana tondu ona gikora teithio rakionaga ri ona Karangu hotaga gwiciria undu ungi akiage kumuteithagia kana ni waku ni uriku muthikiriria mwendori wa Miaki na Membe TV etiga maoni maku hono wituke wa gushare.